Kamiti ĩno ya SRC irogania mendekithia ma mũingĩ igũrũ rĩa mĩcara ya mwaka wa 2017 nginyagia 2022. Mendekithia maya mokĩte thutha wa ciringi birioni 20 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ kũgaĩrwo mĩhang'o ya gũkinyanĩria kũnyihia mĩcara ĩyo ya aruti wĩra wa mũingĩ. Mishara iwe gĩtanywo kũnyihio na nginyagia ciringi birioni 84. Kũringana na mendekithia ma mwaka wa 2016-17, President agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo gatagatĩ ga ciringi mirioni 1,200 na mirioni 1,600. Munini wake akĩigĩrwo gatagatĩ ga ciringi mirioni 1 na mirioni 1,400 o mweri. Mwaka-inĩ wa 2013, President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto nĩ meranĩire kũnyihia mishara yao. Magavana, minista, thirikari nene, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC, mũtari wa mathabu wa thirikari na nini aspika bunge-inĩ cierĩ marĩ na mũcara wa gatagatĩ wa 790 na ciringi mirioni 1. Abunge bunge-inĩ ya bũrũri, maseneta na makamishna a kamĩtĩ cia gĩgatiba marĩ na mũcara wa gatagatĩ ka 530 na 710. Anini a magavana marĩ na mũcara wa gatagatĩ ka 526 na 700. Na maspika a bunge cia kaunti marĩ na mũcara wa gatagatĩ ka 262 na 350. Abunge cia kaunti makĩrĩhwo gatagatĩ ga ciringi 123 na 165. Mĩcara ĩno na njoherera ingĩ ciendekithĩtio kũnyihio gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017 na 2022. Mwaka-inĩ mũthiru wa kĩgĩna, mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ yarĩ ciringi birioni 568. Mishara ĩno ĩkĩrũkĩte gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka. Na nĩ ta kuga mishara ĩno ĩkoretwo ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 o mwaka, kana ciringi birioni 40 o mwaka. Ngiribotera Inooro TV rĩtwara kuna Macharia wa Gachuru.